Ituura-ini ria Mariki gicigo-ini kia umbunge kia Maragua ni ituura rikoragwo na thina wa maai matheru ma kunyua kana ma kurima. No ona kuri na thina uyu turacera mugunda-ini wa Mungai Ngugi uria ugiginyanite na kwambiriria urimi wa matunda ma mahondo kana passion. Ino tumitaga purple passion ile grafted. Tumigraftite na he itunda ria passion ritagwo wild passion. Na rikoragwo mĩri yayo nĩ mĩega mũno tondũ nĩ hotaga gwĩtiria mĩrimũ ya tĩri. Enjete gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ kũrĩa amahũraga na nduthi nginya itangi-inĩ rĩrĩ na gũcoka kũmaruta haha nginyagia mũgũnda-inĩ thĩinĩ. Kwa maciaro ma mũtĩ ũmwe nĩ makoragwo marĩ kumia matunda 100 first season. No ona wathi second season megũthianga mĩaka 3-5 rĩ nimegũkorwo mongerereka. Na kuma tukire gũkũ turona o mũndũ othe akuĩte magathĩ na kabũyũ kena tũmaĩ kũu thĩinĩ. Ta tũtarĩrie indo ici mũrakua nĩ ciakĩ? Twĩkĩraga maĩ portion kenda tũgekĩra portion imwe ya jik. Nĩgetha hingo ĩrĩa warutĩra mũmera ũmwe wĩra wa prune waceha mũtĩ ũcio wega ndũngĩthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio ũngĩ ũtambĩte kũrikia magathĩ mau gĩthemba kĩrĩkũ. Ũkamathambia nĩgetha ũgathiĩ mũtĩ ũcio ũngĩ ndukarute mũrimũ mũtĩ-inĩ ũmwe ũtware mũtĩ ũrĩa ũngĩ. Ũrĩmi wa matunda maya nĩ ũgũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ ta mĩrimũ ĩtiganĩte na thũ ingĩ nĩ nyoni iria gũkũ cirigagĩrĩrio na maratathi maya mohereirio mĩtĩ igũrũ ĩno. Nĩ rĩkagĩrĩrwo mĩtĩ ta ĩno tũrona haha na waya. Mũtĩ ũyũ ũkoragwo wa biti 7 kuma tĩri-inĩ no nĩ ũkoragwo thikĩtwo biti 2 na thĩ. Na tũkageria gwĩkĩra iratathi rĩrĩ tũrona haha rĩa nylon na tũgatreat mũtĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũthũa nĩgetha mũtĩ ũcio nĩ ũkũhota gweterera kĩmera gĩkĩ kĩa mbere ũkue matunda na akorwo nĩ kilo 20 ha mũtĩ ũmwe. Ngugi akoragwo andĩkĩte aruti wĩra aingĩ na rĩrĩa athiĩte gwetha thoko ya matunda maya nĩo maikaragia mũgũnda ũyũ. Ukifanya bidii ukulima iko kwa shamba sana. Kuna matunda, kuna mavuno na usafanikiwa. Ritana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũcoke mĩgũnda tũrĩme nĩ tondũ ũrĩmi wĩna baida. Handũ ha gwetera mũndũ o rĩrĩa arĩreherwo kĩndũ nĩ mũthuriwe kana rĩrĩa akona wĩra wa kwandĩkwo. Rĩu Mungai nĩ acakaĩte wagi wa thoko njega ya matunda maya kũrĩa aikĩtie rĩtana rĩrĩ. Ona thirikari ya kaunti rĩ no nyende ĩtũteithĩrĩrie gũtwethera thoko ya itunda rĩrĩ. Ndĩna matunda mũtĩ ũmwe 1,500 mangĩrua matunda ta niĩ mwe rĩ handũ ha ikinya nginya ona niĩ nduĩke wa kũigua kĩeha na ndĩrigua kĩeha nĩ kwaga no nĩ woni ngaga kũhota gũtranslate woni wa itunda rĩu ũtuĩke mbeca tarĩ ũtonga. Andũ aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a makoragwo mendete matunda maya ma passion no matimenyaga wĩra ũrĩa marutagĩrwo kuma mũgũnda-inĩ nginya magakinya ma kũrĩo. No mũthuri ti Mungai Ngugi arauga no ahote kũhũnia makĩria ya andũ 2,000 kaunti-inĩ ya Murang'a na matunda maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mariki, Maragua, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.